Tondu ni tu challenges twa ki family abageithia gababa Gorwo tokigogo-ini Kai nĩ ndĩramenya rĩu ũharĩrĩirie wega mwaka ũyũ wa 2026 biũ nĩ ũthondekete na njĩra njega na nene. Stacy, fine, thank you. Geithĩkaga guothe narĩ wa gwitũ kairĩtu Ndageithĩka mũno. rĩu kacwiti mbembetirĩ ndiragĩcokereirie my dear ndũĩ ndikoretwo kuo nĩ ũracokereirie wega na rĩu ndĩretagĩra mũkorwo na manicaimo no rĩu marakĩrĩ na shefu wa cai maratindĩkanire na shefu wa cai na rĩu we nĩndaigua rĩu nĩ wĩkĩte atĩ nĩ ũhorahorete biũ rĩu ũkahurũka wega ũkĩte ũrĩ fresh nĩu ndĩ fresh barida we watũkĩria kĩ my dear nĩ njega biũ rĩu tiga rĩu menye rĩu thikarĩtie gwĩtarĩ na mũndũ Ngai we wa njohi mũndũ ũrĩkũ rĩu ndũmenya ndoĩ na kopĩ ngaruta kũ ndirakwĩra ndiratũraga ona Roja itakĩrĩga kwaria nake ona ngũkĩhũrĩra Roja haha ngĩthiĩ gũkũ gwa social media ndionete ndikoretwo kuo rĩu nĩ mwagĩthire ũguo gũthiĩte itakĩiguĩte rĩu mũndũ nĩ akĩoirwo nĩ kĩmũndũ kĩa nduthi atĩa atĩrĩrĩ ai ũrĩa twagĩũkire niĩ ndokire ũhiki twĩna ndege na ndokire na ndege mwĩna Bishop Beni ĩni na Moses Kuria na nĩ wega Bishop ndũgakinye handũ njũragie kana andũ akwa marĩ oho rĩu nĩ wega gũkwĩra ũtheri harĩa ũrĩ amba ũtige tũthi kahora ona nĩ ndoya karamu tondũ wa rĩrĩ nĩ moya karamu na karatathi ũhiki nĩ wokire na rĩu nĩ mĩaka 7 ĩrainũkire ũhiki nĩ ndokire na twokire na ndege nĩ mwokire ndĩramenya nginya kĩhenjo tũgĩũka na kĩhenjo na Moses Kuria rĩu maũndũ macio nĩ marahanire ta magũitĩka thĩ na BBT na twarandire kũu kanitha mwokire inyuothe na mũkĩngenia mũkĩrũgama na niĩ ndĩ ta wa kĩgogo-inĩ no rĩu kũhana ũguo rĩ aliona muzuri mwema kuliko mimi teuru waku nĩ itherũ rĩu ti itherũ nĩ ũndũ ũrĩho haya rĩu ngikarĩte ũguo kũhana atĩrĩrĩ baby top tondũ switi nĩ kĩarekire my dear mwendwa wakwa araugire niĩ ndirĩ na bata Ngai arauga harĩ ũngĩ mwega kũmũkĩra na arauga ndangĩmũtiga maica-inĩ make aca niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ bebeti ũraria ũguo wĩ mbere ya Ngai ndĩ mbere ya Ngai na ndĩ mbere ya andũ ndĩrauga atĩrĩrĩ niĩ tondũ ndĩ mũndũ wa Ngai bebeti na mũkũigua hau mwĩna nginya station na mũndũ wa gacai hau ndĩrauga niĩ ndirĩ watho nguoya moko-inĩ niĩ ndĩrauga na ndikũgera mũndũ ũngĩ ara mũtikae kwaga kũnjigua thiĩte kĩng'ong'o aca kana nawe mũndũ ũyũ araugire we woreire tũmeme-inĩ ũtũraga tũmeme-inĩ ũndũ ũrahinyia cia nyũmba kĩndũ itararĩ tondũ mũtumia wakwa ndĩramũheaga kila kitu nginya wendo nginya wendo wothe ciana ngarera ngamũhe mbeca no rĩu araugire atĩrĩrĩ tũthi kahora tondũ ndĩhana ndĩgĩthiĩ na nĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ maithia tondũ nĩ wakiuga ũguo niĩ ũndũ nguga niĩ ngũkuohorera harĩ mũthuri ũcio netagwo Mũirũ Ngai nĩ ũramũmenya nĩ mũndũ wa haha neighbor Ngai ekaga atĩa Mũirũ mũtumia na ciana igĩrĩ Mũirũ arĩ na nduthi na nĩ arĩmaga makorobia na nĩ arĩmaga nginya mboga na akendia Ngai rĩu arauga nĩyo tondũ nĩyo thaka kũmũgũkĩra wake rĩ Mũirũ ũyũ nĩ mũthaka Mũirũ nĩ Mũirũ ta rĩtwa rĩake nĩkanũ wanyita waigua mũndũ atwarĩtwa rĩu ahana rĩtwa Ngai rĩu niĩ ndĩrakĩiganĩra rĩu na nĩkĩo ndĩrauga mũhoere na rĩu kwanza ndarĩ wiki-ng'ima therapy we ona nĩ ngũkũhũrĩra nginya thimũ na hiya ndĩrarĩ kũrĩa wiki-ng'ima kuma mandĩku guothe nginya makansũra rĩu nĩ ũrerwo atĩa switi Ngai akuona nduthi agatwarwo kũ ta njĩra icio tondũ we wĩ mũndũ wakwa kũrĩa nyama na ndũĩ
tondu we utara na we riu twakorwo nayo gitura kameme-ini nikio ndiragikwira uturaga wauma guku kaingira Yokohama kaingira naku kana ni ndiraga na mutumia ni ndituraga kameme-ini to ngikoragwo nginya wira ni ngirimaga ona riu ndi kameme-ini ndui no ndiyandikite bebeti yes you are self employed kugaje ni kuharaharite riu koguo mundu to ni ndiramuheaga nginya 10,000 ngamuhe 5,000 kila kitu aranjikagirie nginya shopping ngamuhe no kuona nduthi ino kuona ta itari na bata na riu tondu ni ania no horo thiete atia agakombolero warihagirwo riu niere ararihirwo ni mundu uyu riu ti mundu giki gitagwo mundu nikio kiramurihira atirire wa njohi wire ndingikorwo hau ri tanjira atirire wa njohi tuthi kahora he ona reke uguo wakihura mwathani no na thimu ni gututeithia tondu na no indu igwo na muthuri ungi hahama we cina na ndugecine tondu no igwo ria karogwathi na ndigwicina nie ndina Ngai na niho na twi haha tukomaniriria niguo ndirakuria atiriri arakuagwo na nduthi agatwarwo kuria Nyamaku arakuagwo na nduthi agathie kundu ta Ruring'o na Giakanja ona nyiri tauni nginya kundu ndanamukora makiria nyama na mandingiaria ni ngarigwo riu ni njikia ukamakorerera kamakorera kumbacho no ndurakoraga manyitanite i marakaga mĩtugo ĩyo na rĩu thaa ici na ndĩramakoraga na rĩu tondũ nĩ agĩkomboreirwo nginya mburoti nĩ atĩa mataragĩka tondũ rĩu nĩ ngĩherete hau na wĩra ũyũ warutikire mweri ũrĩkũ my dear maũndũ mambĩrĩirie tene gacwiti Ngai rĩu ona kũmaitũra ngoro niĩ ndũrĩte ngirĩrĩirie gũkira kaba kwaria nĩ ngumĩra ĩni ai rĩu atĩrĩrĩ gutura hinyiririo ni mutumia wako na twanaikara thi ngamwira tiga na mundu niĩ nĩ ngũigaine no ndiroria atiriri na no wega tondu kiria ohoro na ndakuora bita bujondo we nĩ njũĩ nĩ muokire biũ na nĩ ũndeithĩtie niĩ ndokire ũhiki ona tiga rĩu na macambĩki niĩ ndokire ũhiki na mbica ciĩ hau no post ona nĩ ndĩnacio nĩ ngũposti rĩu rĩ tambĩrithia rĩa ngwĩka tondũ rĩ niĩ ndĩronda na mũhoire mahoya mũno ndũkamake tiga kũmaka no ndĩroria mũrarĩ na twana tũigana switi tũrarĩ na twĩrĩ na rĩu nĩ aroire na rĩu ona kũratuĩka kamwe ti gakwa nĩ kaũ Ngai mwathani we kũratuĩka nĩ ga kĩmũndũ kĩu tondũ niĩ ndagathũrima rĩ kamaka ndĩrona gatihana turubire the truth we ũru waku nawe nĩ ũngenagia haya nĩ ũragathũrimire ũteithie na mũnjige mahoya-inĩ niĩ na kũrora mwana waku ũguo na andũ nginya nĩ maranjĩra makĩra we wa njohi ĩno ti mbeũ yaku ũkũrana mũndũ ũyũ tamaka tondũ gũtirĩ itathekagwo wa njohi rĩ gũtiitathekagwo tondũ rĩrĩ tũtigũtinda twĩhete stress haha mũndũ nĩ agũkua nĩ ma stress na rĩu bebetirĩ ndĩroria atĩrĩrĩ ũrarorire matũ kana ũrarorire kĩrĩa nĩ kahĩ kana ũrarorire ũthiũ nginya magego na nĩ kahĩ gako kanini ndĩrakwĩraga kararĩ na rĩu gũthũkia mũno bebetirĩ tambai mũtiga gũtheka thaa ici ndiroo nĩ ndunyĩtwo ndiro ngatunywo gĩtĩ mũndũ ũyũ wa nduthi atakĩrĩ na mbeca ngatunywo nginya ngasi nĩgetha mendie ndiro matũrĩa wĩra ũcio mathiũrũrũkaga ndiro wagũrĩte mbeca cigana wa njohi ndiro ndagũrĩte ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 25 ĩyo nĩ ya goro mwathani na gĩtĩ ngagũra ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 10,000 Ngai na ngasi 5,000 rĩu ona thaa ici rĩ tamaka rĩu ona ndigĩtwo nĩ atĩa rĩu no Ngai nĩ tondũ ũrĩ mũteithia wa andũ na andũ nĩ makũĩ nĩ njũĩ no ũteithie nĩ ngũkũrugĩra nĩ ngũgũikĩria kĩndũ na nĩ gwathiĩ kana nĩ worire message ndagũtũmĩire na namba yakwa ndahoririe thimũ maindi ona thaa icio ngĩhorie gũkwĩra I cannot ĩtagwo ndũ nyamũ ĩno ya kũhoria thimũ DND ndĩnyihĩtie tondũ rĩrĩ we wĩ mũndũ wakwa switi njĩra kana nĩ njĩra ũira watho moko-inĩ niĩ aca ona kaba kwĩaria ũguo tũrearia no ndĩrenda kwamba kũria atĩrĩrĩ gaka kanini we wathũrima nginya magego ona haha tiwe ndĩrona tiniĩ na ndĩretĩkia haya na rĩu rĩ we na nĩkĩo gũthiaga gũkũrio na tiga nĩwe wahĩnga nĩ ngwendaga gũkwĩra ndũĩ maũndũ mothe nĩ twendaga gũkĩaria nginya maũndũ maya ma Uji Power kana korwo rĩu nawe Uji Power ĩno ya Jerry Uji Power nawe nĩwekire atĩ nĩwekire atĩ
ndoranyua uji power wade mugima ngai na gutirĩ kĩndũ itarĩaga wala utikuga ate ndigiaga mwana no rĩu mũndũ ona ti mwana ona mũno ti mwana tondũ na ithe tũkĩrĩ okuo no nĩ tũrakĩaria ũhoro wa uji power ke mũciĩ nĩ ngũrua wega na indo iria cia ũgima wa mwĩrĩ na wĩra ũcio ũkarutĩka ũrĩa wagĩrĩire wĩra ũcio ũkarutĩka ũrĩa kwagĩrĩire rĩu gũkĩrĩ atĩrĩrĩ haya mũndũ ũcio rĩu nĩ ndĩmũhoire na ngamarathimĩra na nĩ tũrarĩ nginya gĩikaro ira na ndatarwo ndĩrauga ũguo reke ndĩmathikare ũguo na Ngai wow koguo rĩu waigua ũrĩa kũhana ngĩhũrĩra no ndĩitũrũre ona nĩkĩo wĩ hao na ndirakũhĩka nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ akorwo nĩ mbeca ta icio mũndũ ũcio ndaraga akorwo nĩ ndirota ĩyo ya 25 tondũ rĩu harĩa ngũthiaga kũrora ũkĩnjĩraga rĩ nĩ haha ha uji power tondũ hau naho nani nĩ nyonaga hakĩnjikarĩra mũno especially mũndũ ũyũ rĩ amũneaga Ngai arĩ nginya pini yake mwathani pini ya thimũ na nĩ kũmũne akaruta maybe kama 20k na nĩ ndamũneire ndĩmũneaga anjĩrire niĩ ndirĩ na wĩra na ndarĩ na wĩra nani tondũ ũyũ nĩ wamũne na arute mbeca arĩ ta imagine ena pini kinya yake ya kũruta thimũ rĩu ngakĩrigwo atĩ mbĩbĩti no wĩna pini ya kũruta mbeca nĩ ũrarĩ mũtumia wakwa former my woman rĩu tondũ ndingĩkĩmwĩta wakwa your former woman tondũ rĩu nĩ ũhoro wanakinya reke ngwĩre kaugire atĩrĩ kũrĩa kanitha-inĩ mbĩbĩti kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũtigithania nĩ gĩkuũ na notharia notharia thaa ici nĩguo muoneku rĩu koguo Ngai rĩu agĩtũteithie na rĩu ona ndiũ ũrĩa mũngĩndeithia nĩ tũgũgũteithia mũno ndĩrona andũ amwe makĩandĩka atĩ kũratwĩkire we wĩ mamis boy ene ndiye mamis boy wani kĩrĩa arekire rĩ atĩ ndĩrona andũ makĩandĩka kararĩ nginya na bamĩrĩ kũingĩrĩra mũramũingata gũtirĩ bamĩrĩ tondũ ona agaruma nginya aciari akaruma ũ akaruma nginya aciari akwa koguo ona nginya mũciĩ gwitũ ndangĩendeka baba na mami nĩ amarumĩte igũrũ rĩa kĩmũndũ kĩu haya na kĩmũndũ kĩu nĩ kĩerirwo nginya nĩ aciari akwa atĩrĩrĩ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo tiga gwĩka mũciĩ wa Wakigogo-inĩ tiga gũthũkia ria Wakigogo-inĩ mũciĩ na rĩu mũthuri ũyũ tondũ ũrauga na mũtumia nake mũtumia wake arĩ o kũu mũtumia wake arĩ o kuo ona arĩ na stress nĩ mũrarĩtie rĩu twatangĩka rĩ ndangĩmũhũra tondũ onake nwana no wa kanitha ndarĩ ikinya angĩoya no wa kanitha mũtumia wake nĩ mũhonoku nĩ mũhonoku koguo ona akiraga kĩoro ũguo ta ũrĩa ngirĩte ũguo tararia ndeto ici ndũraciaria na ndeto icio kirĩte nacio biũ ndeto icio ndĩrĩtio nĩcio akuĩ mwaka mũgima rĩu nĩ ndĩraugire rĩu nĩ ngumĩra nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ nake o mũtumia wa mũndũ ũyũ wa nduthi ũyũ ũgũthambirie rĩ nake nĩ wa kanitha no nĩ ũrauga ena stress nĩ warĩtio nake onake arĩ ona stress nĩ mwaranĩirie nĩokĩte nginya akanjĩra ũguo akanjĩra mũtumia wakwa nĩ amũtunyĩte mũthuri kĩa biũ ũguo rĩu ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩka tondũ rĩu umanye rĩu ithuĩ tũrĩ Ngai na mũndũ ũyũ no ngĩgeria kũmwĩra ona ngero nĩ agũkugera tondũ rĩu ona ndienda ũndũ tũngĩonana tondũ niĩ ona no mahenererie manjĩkire kĩndũ thumu njehere Ngai rĩu kwana kinya hau mbĩbĩti-rĩ karĩ ruo atĩ ndũngĩenda nginya kũmona nĩ ngũkũhũrĩra mathaa mangĩ nĩgetha ũndeithie na Ngai ahinya na mũthiĩ na mbere na kwanza Lucy Wangũnjiri ndamenya evangelist ũrĩa ũkire biũ ũhiki wakwa na no menya ndeto ĩno amĩmenye mena Bishop Ben nĩ ngwĩra Bishop na nĩ ngwĩra Wangũnjiri nĩ wĩrĩte Mheshimiwa Moses na nĩwe watũrĩhĩire ndege Moses Kuria nĩ ngeretie thimũ yake no ndoire ndamũhũrĩire hĩndĩ ĩyo na ndoire ona nĩ ndageretie gũkũhũrĩra tondũ nginya kairĩtu karĩa getagwo karibonde gakameme gagwĩtwo Wangũ gĩtwarĩ nako gũkũ na ngĩkahe riboti ona ngĩkakĩnjĩra nĩ ũkũnjetha na ngĩethana nawe no tondũ ũrarĩ thibu na nĩ ũrahingĩte thimũ thaa ici ũrĩ ũkeni nĩ ngũgwetha na rĩu rĩ rĩu we nĩ ũtuĩte ngoro yaku ndũkwenda ũhoro wa mũndũ rĩu nĩ nduĩte rĩu nyambe njikare ũguo wethe mũndũ ũngĩ
ona itakwamba gwetha kona we wakirumba tondu ni wikaga nduka turingina ni mukoragwo nginya na mawakiri ri no nyambe ngũthikĩrĩrie mũico ũrĩa ũngĩndeithia tondu ingĩamba gũteng'erera maũndũ itambĩte kuoya motaro makĩria nĩ ndĩramindi gũtarwo ĩgwĩkuo counseling nĩ ingĩenda wethe kairĩtu no jethe utige ma stress tondu ndũrĩ ũrokire hinahi rĩ athire rĩ nyambe hone ngoro biũ athire rĩ reke twambe tũrore nĩgetha athire mweri wa 10 October November December rĩu nona rĩu tũtirĩ nake mĩeri ĩrĩ October November December January nĩ tatũ nĩwakĩona rĩu nĩ tatũ na nditeng'era mũno ũrenda gũthi kahora thiĩ kahora nĩgetha nyambe njoe motaro nĩgetha njĩrwo makinya marĩa ngũkinyũkia tondu umenye niĩ ndĩ wa kanitha biũ na nĩ thiaga kanitha ndĩ mũndũ wa nĩ ũndũ wa kanitha reke twambe tũweterere twambe tweterere na ndĩmendere mahinda mega ũguo nĩguo kũrĩ nĩgetha ũkĩaria ugage rĩu niĩ mũndũ wa mbũnda nĩ andunyĩte akandunya ngimerĩ kanua akĩiganĩra akuagĩra kũ rĩu matũraga makuanaga ũguo ona kamaka no imagine ona rĩngĩ nĩ ndahingĩtwo maitho agoka hana agathĩnjĩrwo ngũkũ na ngakora atĩrĩa nginya ngĩthiĩ kanitha ngamakoraga o gũkũ ngĩthiĩ kanitha akamwĩra rĩu mawagitheka bebeti na nĩ maũndũ mayo nginya matondũ reke ngwĩre tondũ ndaigua ũhoro ũcio watũma ndurwo nĩ mũtwe ingĩaga gũthekera hau tamaka nĩ ngũgĩa stress na mwaka ũyũ niĩ ndirenda stress gũtirĩ kuona ndũkwenda ona ithuĩ tũtikwenda stress na ndĩrenda maũndũ macio mambe mathire nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ switi ũgĩthi kanitha harĩ ũgĩkora akĩrĩa ngũkũ ngĩkora akĩrĩa ngũkũ immediately ngiuma kanitha tondũ tũkinyaga thaa 3:30 rĩ mararĩra sitting room ũcio wamũhũrĩra mwĩra ng'ania nĩ athiĩ kanitha okanarua ngai rĩu ngakora ngũkũ nĩ thĩnjirwo rĩu ngahana ta ndahingwo maitho nawe ũgaikara mũkarĩanĩra ngaikara ngakĩrĩa rĩu tondũ nona rĩu nĩ ndĩrahingũkire maitho thutha wa mwaka mũgima ĩyo ĩtagwo kĩbumba macho I understand you guy rĩu ona ndĩrahanaga tarĩ mĩthaiga hetwo mwathani na rĩu rĩ makũrĩe ngũkũ ciaku ngũkũ ciakwa na rĩngĩ ingĩakagũra ona kũu akarehe mũciĩ wakwa ta imagine na ndamatirĩ nginya thoni na nĩ makũingĩra na kũu thĩiniĩ nginya na thĩinĩ nĩ kĩigua mĩhuhu tondũ nĩ ũndũ ngũmanya tondũ aya nĩ ta manyitanire thakame rĩ haya ĩno ĩingĩranire nginya na thĩinĩ nĩ ngwĩrwo nĩ magũkorwo kuo atĩ rĩu ũndũ ũcio rĩu nĩ ta kĩmũndũ gĩkĩ ngĩkinya ngĩigua nĩ ndaria nĩ gũcomoka ihenya nja kiumĩte na thĩiniĩ ngĩkerwo nyokire nyokire rĩu nakangĩka nginya ona ngero ndigũkĩgerwo koguo mwaka cukuru ya mwechinua Ngai amũrathime na harĩa arĩa ageithĩke tondũ nĩ andeithire na no nyende rĩu na menye ndiro yaku nĩ thiĩte mana nĩguo twarehire iheo ndiro yakwa nĩ thiu na nginya kĩrĩu ikarĩte oro ũguo no Ngai nĩakũhe mbeca nĩ ngũgũre ĩngĩ mwathani na ona njari mbemba kwanza nĩ andeithĩtie mũno arĩ mũrũgamĩrĩri wakwa wohiki nĩ wakigago inĩ nĩ gathira rĩu rĩ very sad no makoroni ni wake gogo-inĩ no ũcio mũtumia mũtige nĩ mũndũ wa nduthi exchange ũcio mũndũ wa nduthi agĩcoka atarĩ mũrengĩ wa mũtumia wake tit for tat very sad mukani sad very sad very sad very very sad mashabiki maraiga tuke atĩ na ndeto ĩno mapenzi ni kilio kule kwa doa ũratũngĩka rĩ no nĩarathiĩte therapy nĩararigwo nĩararĩ therapy acio nĩ mararĩire mbia cia therapy therapy ndinaigua kũnjega ngwĩciria ũngĩra Musa cukuru amũhũrĩre rĩ kũmũtara cukuru nĩ akũmũteithia mũno na bishop okorwo nĩ niĩ ũndũ mũtumia na waku no amũtiga haha ngũkũ nĩho ngwendaga kũmũria yarĩirwo ĩrĩkũ tondũ yarĩirwo ĩno nene njogo ana maruga makarĩra gĩtanda
FS3 Haya, uri urahura Edimo next. Aumiririe wa Njohi tondu no nginya turugame nake. Nginya turugame na boy shao. Makiria guku. Marera guku wa Njohi FS3. Eni FS3 maikarire oriri. Ano wa Njohi akino kadakiraga okakeinaga. Ndwari athiku. Ucio mundu. Roga sitingiru mara ikare thi. Hinde na kaundu. Tukumunyitithania na mukoro uyu wa kiria wa muhombero etagwo atia mukoro uyu ungi wathikagiriria kameme karia mukombero wa nyama acoka agenda guka guturira mbia cia baba itu etagwo atia wa mukombero etagwo Dangalas wa nyama